Ekonerera andereirewe akinerera tore moyo Ekonerera andereirewe akinerera onoke Ekonerera andereirewe akinerera wikemodifu Ekonerera andereirewe akinerera tore moyo Ekonerera andereirewe akinerera onoke Ekonerera andereirewe akinerera wikemodifu Matatoini no mfiriri thokoini no mfiriri jeshi ya nduthi no mfiriri o haria hothe wathie no mwago wa thiririka semane neho jeso mohonokia anderire Kehoya gedibinaga matata matarita lakame Gedisemane neo jeso mohonokia anderire nigonga honoka Kenyarireka kehoya gedibinaga matata matarita lakame Gedisemane nekembere ya kearuho Gedisemane kerero kinene Gedisemane okehoera na wendo kukohengoro ni wahonokirewe Gedisemane nikembere ya kiaruho Gedisemane kerero kinene Gedisemane okehoera na wendo kukohengoro ni wahonokirewe Gedisemane kehoya ni wamenyaga modharafa uri mbere yaku kunyaririka mokoine maaria eya nandoigana gushoka na thutha Gedisemane kehoya ni wamenyaga modharafa uri mbere yaku kunyaririka mokoine maaria eya nandoigana gushoka na thutha Gedisemane nekembere ya kiaruo Gedisemane kerero kinene Gedisemane okehoera na wendo kukohengoro ni wahonokirewe Gedisemane nekembere ya kiaruo Gedisemane kerero kinene Gedisemane okehoera na wendo kukohengoro ni wahonokirewe Kuire modharafa wa kwambiro Werekeire karima kalvari Ogititika meya makere ndegiothe Kama derie na thakame yaku Mewakuire modharafa wa kwambiro Werekeire karima kalvari Ogititika meya makere ndegiothe Kama derie na thakame yaku Gedisemane nekembere ya kiaruo Gedisemane kerero kinene Gedisemane
ukihoera na wendo gukohe ngoro ni wahonokirie we githisemane nikiambere kiaruo githisemane kiriro kinene githisemane ukihoera na wendo gukohe ngoro ni wahonokirie. Rafaine padena wanyarireka dwariganirwo ni mwana urite warikia wero kigohoro ni wathira getigerera ni wanjorithia. Rafaine padena wanyarireka dwariganirwo ni mwana urite warikia wero kigohoro ni wathira getigerera ni wanjorithia. Githisemane nikiambere gikiaruo githisemane kirero kinene githisemane ukihoera na wendo gukohe ngoro ni wahonokirie we githisemane nikiambere gikiaruo githisemane kirero kinene githisemane ukihoera na wendo gukohe ngoro ni wahonokirie. Etagwo Philip Kimani twaguthakira ciake igiri back to back. Robert rwetagwo thire wa wendo rwetagwo Gazamane thainya muthikiriria kehanda wega na ndeka 46 mucio tuginotana Inoro FM. Umuthi ni Good Friday, Easter officially ni yambiriirie haria hothe ore mabura mega ma Easter. Umuthi ni tariki 3 mweri wa kana mwakani wa 2026 ni Friday na umuthi tukumukugira na njira ya mwanya tondu thutha wa kaida tari kuraya tukona mwini thiini wa studio agiuka turaringithia kigoco na ni kigoco kia Easter. In the meantime, how are you? Good morning. I am very, very fine. Tiwene muthikiriria. In the meantime, muthikiriria, how are you? Good morning. We mwega. Ni urairie mwaki. Ni urokire kumatha. Kana we holiday karibu sana. Rekuma thaa ici nginya thaa mugwanja ni githaa giathirika. Mundu ramatha giki ni githaa gitu. Hena ndume holiday, hena mewira. Haria hothe ore karibu sana. Thiini wa mathaa matatu ma mucerere. Na tuwe live Facebook page yitu Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE 22989. Kuna kumuthikiriria ni mwena wa SMS reke mwenyewe urakogura Easter yaku we monoreko na kuri oreko hana atia aiko he mundu ngenda kwerithiria Easter njega 22989. Riu karibu sana tutwarane mathaa maya matatu mundu we mucie webera inene twakora njitagwa Wakaresh. Jari yale. Wagiria. Ginyo kuereiro akaretera. Orani mistreet ni kegira ni okuereiro. Okay. Ni monokia. Gwithagia muthikiriria. Ugaje ati we. Akaka kiuma we. Ndigane kenua wiri wina kiori. Ne muthikiria ngwenda kumenya hana atia. Ona niko thikagiriria. Good morning. Good morning Wakarende. How are you? I'm fine. Enda gukuma. Kirati we. Githanda igwe ngai. Na thena waja kirika mero ri nyona nie ni kwaria. Asa. Gati majarie. Tugukinyeirwo ni muthikiriria. Okay. Ana izo muthe ni Good Friday. Muthe ni Good Friday. Na muno thiini wa mutaratara wa kanitha. Na demogatoreki tutiaragia muno. No muthi. Ginya rucio kindu thaa kenda-ini. Tukoragwo riu twe mudio ya gucakaya. Aiko ni kwaria uraria to no ginya warie. Ni ndirona riri. Riu nie kuriga riu tiga riu ti kanitha. Riu nie kinie kamode na witikio wakwa. Nie
gikuo kia muhonokia ri handu ha gucakania ni gukungwira tondu tiganikio ri ndingituraga ona gutire mundu uracakaya ni kwaria ki nä rä rä nä kå reflect meciria ngoro you reflect on the death of Christ so wä taga må cemanio å kamba å kona rä rä sacrifice ä yo yarutwo nä å ndå wa mehia maku å kamba å kanyihia kä nua sawa tuthi na mbere tukiari kahora akarete nä å kwereirwo toto kä inukire in the meantime må thikä rä ria harä a hothe orä happy Easter holiday happy Easter holiday rĩu rĩ tũkĩaria na mĩhehu Aca. ũrenda atĩa ona ndiwe twaria na mä hehu ũrakĩenda kũnyonithia niĩ nĩ kĩnua ndirakũrana rĩ ndũkĩnyonithia rĩu niĩ rĩ tũnyihie kĩnua niĩ reflectaga ngĩanũkaga na no ndĩra reflect nyonire ndĩronire preso akĩendithĩria rĩrĩ andũ holiday njega Easter holiday andũ matiratambũra ũhonokio wa preso andũ matiratambũra ũthingu wa preso nĩguo ahonokire nĩguo twĩna preso mũhoi andũ matiratambũra ũthingu wa mũtongoria wa bũrũri nĩ ũthiĩte hau hakwandĩkwo comment-inĩ andũ maramwĩra ndaigua kwĩyũraga ndarimagine ndagũkũngũĩra nĩ wahotana ndaimagine ndiararire toro ngĩgũkũngũĩra atĩ nĩ wahotana ngaigua kũnyua ndawa nyue ndawa ngue nĩo preso rĩ ena kĩgoti gĩa thuti akĩendithĩria handũ akĩra andũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ ihinda rĩa gũkũngũĩra nĩ twakuĩrĩirwo mũgĩkuĩrwo mwĩna ũ ndũkuĩrĩirwo we andũ nĩguo maramwĩra ndoka ngĩthoma comment ndona andũ matiratambũra ũhonokio wa ndungata ya Ngai ndungata ya Ngai William Ruto nĩaugire nĩ atuĩka evangelist nĩambĩtie practice angĩ mamwĩra atĩrĩrĩ gĩbakĩrĩ mũndũ wamwĩra atĩrĩrĩ gĩbakia kama maendeleo ndarĩ blogger wĩra waku no live no TikTok na Facebook na YouTube na X ũkĩhũraga selfie nĩguo uma na ndũmĩrĩri njega ya Easter no ũtirĩ ona ũmwe ũramwĩra atĩrĩrĩ atĩ happy holiday andũ othe maramwĩra athiĩ na kũu na maholiday make ndũgatũtare amwĩra usikuje kuongerera hivyo kwa simu yangu wewe twakwĩrĩirwo mũgĩkwĩrwo nao we ndakwĩrĩirwo andũ maruga betimũkwĩre gũtirĩ mũndũ ũngĩkwĩrwo ndeke ũguo areka andũ marauga angĩkorwo ũrĩa wamũkwĩrire nĩwe watũkwĩrĩire tũtiramwenda ndekete rũcinĩ niĩ ũthiĩ ũrore hau hakwandĩkwo Facebook ĩ ndũmĩrĩri yake ya Easter na arekĩtaga video kega mũno e macani-inĩ mũgĩe na holiday wa Kristo. Have a wonderful Easter holiday. It is the high time to recognize the death of Christ, who was crucified on behalf of us. Some of us were sinners. Ũrĩa mwĩhia wewe. Riboti wa kalenda tũtiakenu mũtiramwĩtigĩra andũ mauga atĩrĩrĩ ona ndũmĩrĩri ĩno yaku rĩu nĩyo gũtũma tũtikamũkũngũĩre tumia yũkaithie ngũkũ we
ndakuronyihia ki Yeah? ndakuronyihia ki Riu no korwo nĩ wagĩtwĩra nake tondũ onake nĩ ndirareganie we ũkũmwĩra ĩngĩ atĩa nyamasa Imbeni kwa furaha, sifuni Ekaristi, alimo Yesu Kristu, alimo ni mzima. Imbeni kwa furaha, sifuni
ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano Yesu akenyitwo kware rugano Yesu akenyitwo kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano agecirithio kware rugano agecirithio kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano agekirwo thũmbĩ kware rugano agekirwo thũmbĩ kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano akĩhũrwo iboko kware rugano akĩhũrwo iboko kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano agĩtuĩrwo wakwe kware rugano agĩtuĩrwo wakwe kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano agĩkuua mũtĩ kware rugano agĩkuua mũtĩ kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano akĩgwa matatũ kware rugano kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano akĩgirio njoya kware rugano akĩgirio njoya kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano akĩambwo mũtĩ-inĩ kware rugano kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano Yesu anyota kware rugano Yesu anyota kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano agĩkundio thiki kware rugano agĩkundio thiki kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano gũkĩgĩa nduma kware rugano gũkĩgĩa nduma kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano agĩtumbũka kware rugano agĩtumbũka kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano rwagĩthingithia kware rugano rwagĩthingithia kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano Yesu agĩthikwo kware rugano Yesu agĩthikwo kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano Yesu akĩriũka kware rugano Yesu akĩriũka kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano kware rugano kĩambata igũrũ kware rugano kĩambata igũrũ kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba kware rugano kware rugano kĩoyo nĩ araika kware rugano kĩoyo nĩ araika kware rugano ukaitokue motharaba Yesu akuire motharaba
Rebororo roinetwo ni mitha mugikuyu kwaya rwitagwo kware rugano thaa inya muthikiriria ikihanda wega na ndeka 46 kana thaa ithano itigitie ndeka 14 ino cio tuginotana cicini akui nawe Inoro FM itagwo wakariti na nie njitagwo Kamonde ene githaa giathiririka na to githaa giathiririka umuthi muthikiriria ni Good Friday Easter holiday eoni na hena andu thaa ici me njira ya mutharaba kana ari hindi marathie aikoro ri umwe wao thie uturugamirire ithue na ithue tukomwe nayo wa studio mahoya mukuhoya mugwete wakarinde na Kamonde na Inoro thiki ni ndu thiki no muthemba wa njohi no igwa Jesu akundirio nduru nikuga atiriri ona tene ni kwa kona chesa riu ndahoreire ajini wekererwo kebura kirembo ukaga kuhorerio ukaga gutukanirio na gachesa wa karindi na tikwenda gwaku riu menyete riri ni ta Kamonde riu no Kamonde gatinyuaga andu manyitane riu munyitane na Joy na Jomo na munyitane na mundu ngita Karwimbo Njuguna munyitane muri andu tatwendi munyite mwike muoe yothe muoe muzinga mutikadere chesa munyite onya ndi mwambe ndingirega atiria gukwende muri gwate Kwarerugano ukaitokue mutharaba Yesu akuire mutharaba Kwarerugano gekirwo thumbi Kwarerugano gekirwo thumbi soma muyaga thiki niki yari yera Edi thaisi no gori wero unyetare chesa undu thiki niki nejo yari njohi nduru indi ari ta kiria ngitarwo atita yari ta Guinness ona titere yari atene ate prisoner timuratina ona timuratina nikuga ni njohi unginywa ungikunda uguo ri ngakinya thukie sura kajinja none kana riri kana eno ngi no ndonete nayo pineapple tiana yo ita weta heka ngigetago county gwesi yare thiki ya hete yare itage county kana gesorome wega gesorome nekireko ni moe banyuraga Jesu akundirio gesorome kiu gitari na Jesu ona no umenye ugituikana nagia ruo runene gethisemane na mamai maya makadirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kaibari gikombe gĩkĩ ũkuona kĩndirikanagia ruo runene gethisemane na mamai maya makadirikania rũĩ rũrĩa rwaumire Kaibari Kia mutharaba kirutire wira tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ reke rĩu gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ ana morito ciatoririo rĩrĩa ũhonokia wambataga Golgotha ũkuo
mũritũ kũhona ndahoneire Kaibari irĩma na moritũ ciatũririo rĩrĩa mũhonokia wambataga Goligotha ũkuĩte mũtharaba mũritũ kũhona ndahoneire Kaibari gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ. Ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothereri waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaibari kenda ciakinya bũrũri ũkĩgĩa nduma mũthamaki wothereri waharũka kwa ngoma ũkĩmũtunya cabi cia hinya na wathani rwĩmbo rũrũ ndarutire Kaibari gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ rĩrĩa mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrie nĩgetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kalvarĩ hĩndĩ ĩrĩa mĩcumarĩ yagũthecaga moko wakirĩrie nĩgetha theremage nayo thũmbĩ ya mĩigua yagũtheca gĩthithi nĩguo njĩtĩkĩrĩkage Kaibari gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ gĩtũmi kĩa mũtharaba kĩrutire wĩra tu ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩrĩ itũ na kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo Kalvarĩ etagwo Njerũthĩga rwĩtagwo gĩtũmi kĩa mũtharaba rũrũ na by the way Njerũthĩga ena igongona Sunday harĩa Bruce Springs nĩ aranjĩraga ena igongona rĩa gũcokia ngatho na bado gũcaria mbeca cia gũcoka India nĩ athire rĩa mbere rĩu arathiĩ kũrorwo kana progress ihana atia exactly na nĩ by the way Sunday that one nĩ ngwĩragĩra maũndũ maingĩ ngakũhingia no Sunday tugathiĩ Blue Springs sawa thaa 11 tugakorwo hau ningĩ tũtigagĩthiĩ tene tondũ ti ithuĩ ene so ikihanda kĩndũ 11 ũguo tugathiĩ tugacemania tugathiĩ we ũka na gĩbeti njuke na gĩbeti mũthikĩrĩria witũ nake nĩguo tuone mbeca ici cia gũcokia Njerũthĩga India this Sunday na ndũkariganĩrwo onera mũrata ere mũrata njũĩ tonarĩkio mũthĩ nĩtũgũcaria tondũ he mũndũ ũkore kũraihu na nĩ arathimagwo nĩ ũtungata wa Njerũ na kwena 50 yake by the way by the way he mũndũ wĩ Mombasa ũngĩkorwo mũthenya wa mũthĩ no atuĩkire Njerũ kĩrathimo ĩko post ĩyo
Poster tamisaria by the way. kende miroreo. Tuangalie. In the meantime, wewe ukinyeta kule kwa 22989 bea tugusariria na beo ya Jeruthiga Sakaraja eko dogweta goro iro wakairwa asante sana. Happy Good Friday wakari na kamode. Today nimenunua tocha kama vile muturi wa Moiro alituambia ya kutafuta kamode ikifika saa 6 kwa giza. Gai. Muturi ni gwara ugire. Bishop Alvin Gekonyo kuma kiaira thekagema. Twatiga muturi arabiria guthamaka. Ona raugete utanathie. Augire atia? Ate thaa thita ndungiota kuruga umuthi. Gukorwo tuko. Degwa Wanyadaro, asante sana. Wishing all customers Anya Matamu Products and Butchery OJ Membly kudugutago roiro na mastomwe na wajuja a happy and blessed a good Friday. Haruga itheka atura muthikireria turi guku kana turi kaguo geithiria masabiki othe etago muthoni kuma kaguo Stone City kune Oljororok ni kwa riri Wasanido ni gwa Samido. Ni ndathima andu aria mari kuo tene hindi ya Jesu ri matiuranitwo na aria me matuko maya ino enema ndaga character matiari tha wega. Imagine we mundu ukite haha we ukoya uroya aratemwo, yani no menya tene ri tene Jesu aragia mamuonaga ou oko ni mira kumacionaga na maitho oko ni Ngai aragia nao makaigua titore ari uthiko ici no menya ni kumenyera andu mamenyerire Ngai Ngai aragia na mundu uguo wakarindi ukira uthie andu nginya makimumenyera muno makiambiriria kumucokagiria ria mekwenda. Riu jona uria woririo atiriri ni Kaini oririo habirie ku ni undu uria mamenyerete kwaririo ni Ngai akimuria atiriri kare nie ndimuroraga we nawe niguo arera Ngai kare nie ndoraga njama ucio nona ni kumenyera na hena andu ni maikarite umako ni Ayubu oragio umako ona Kaini nyoririo muru wa nyukwa ariko ona nyoririo umako kiuga no kuriungaringwa kidogo Saitani tiwe woririo ni Ngai Kaini ni oririo akiuga no kuriunga o uria ndarumirwo njikage sasa ni Ayubu ni Saitani woririo ni Ngai umako kiuga ni nyuma kuriunga handu na handu no onete ndungata yakwe gwitwa Ayubu ndu Kaini muigaga ari ndimuroraga nie andu tene maragio guo no andu aya mambire muhonokia ri ndirona tari aria mekuo matonaga wega wa mundu na aria uria ona ko tha ici ni wagira the next minute ni makuonagira mauru maingi muno makariganirwo ni mawega maku tondu riri muhonokia uyu niwe wathia kamariukiria andu makionaga umenye ti ta tha ici akimahonagia na kuringa ciama nginya kumahe irio kuringa ciama nginya kumahe irio no muthenya wa kwambwo mari othe hau mariganirwo ati ni ana mahe nginya mugate makienda gukua. In fact nyo macaguraga muici nio macaguraga muici tutirenda njama uyu tutaki njama ni aheo thiki one time erire Jesu one time mabururu kita makimwiraga one time Jesu karigwa atiriri iguo ndahete maendeleo nimuriukiirie nginya kana ka Jairo one time ndira murare na mukienda gukua ndiratia kihitha makina migate ndira multiply muraria one time ngeriukia mundu Lazaro one time nindakira Batimayo maitho akiona one time matiatambura onaki na no uguo kuhana matuko maya andu matire mwiki wega nona wire muico mamukundirie thiki Jesu kwicirio na ari okiriire ri mad sade atigete mari atatu sade atigete mabetwo mari jamori orari ha mwena wakwa womothori ahetwo gicoro medurae akundirio gicoro medurae barana jamori orari ha aretagwo atia athire ku ndu uthecire haha
mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma rucini kunyitio ũgeni metha-inĩ itu ya mohoro ni mohoro maithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Atongoria a kĩama kĩa Wiper kaunti-inĩ ya Laikipia ni mathingatĩte kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC irũngarie mitambo na mitaratara yayo ya wandĩkithia wa aikia a kura nĩguo gũtigĩrĩra andũ othe nĩ meyandĩkithia. Maugĩte kũrĩ na mĩhĩnga ĩtiganĩte ĩrĩa ĩraritũhia wĩyandĩkithia na ĩtarũngwo na ihenya ya kũhingĩrĩria andũ amwe gũgathurana gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka ũkĩte wa 2027. Mwandĩki kaunti-inĩ ya Laikipia Gĩthuura Wairimũ nĩ aratarĩria. Makiaria taũni-inĩ ya Nanyuki hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũthingata mũingĩ kwĩyandĩkithia ta aikia a kura, atongoria a Wiper Laikipia mambĩte kũria komishoni ĩno gũthũrima register ya aikia a kura wega, nĩamu kũrĩ na andũ matũire marĩ aikia a kura ĩndĩ magĩthiĩ kũrora marĩtwa mao makaga. Ũrathiĩ rĩmwe kũrĩa angĩ marathiĩ magakora marĩtwa mao matironeka, kũrĩa angĩ marathiĩ nao magakora kwĩna ona marĩtwa ti mao, so there is total confusion kwa IEBC. Hakwa njuge ndathire kurora kandi yakwa go verify ndirero ati ndiri handu ndironeka na ndurite votete miaka yothe ndirero kandi yakwa ndiri handu ironeka. Oho moritie commission ino ĩtĩkĩre kwandĩkithia andũ na kandi cia gweterera kĩbandĩ kana waiting card, nĩamu mĩhang'o ya wandĩkithia yarĩka ya kũkahingĩrĩria arĩa matagakorwo moete ibandĩ ĩndĩ nĩ maihũrĩtie. Kũintegratwo waiting card na IEBC voters card nĩgetha mũndũ wothe agĩe na mweke, tondũ ĩyo nĩ human right. Gutikagĩa na hĩndĩ ĩgakinya mũndũ arĩa megũkorwo matigĩtwo nja makeyũria korwo nĩ maikirie kandi, mũndũ ũrĩa mangĩendire nĩwe ũngĩahotire. Rĩngĩ that number tũngĩenda, tondũ voters card nĩyo currency thĩinĩ wa any transaction of an election in a democracy. Atongoria aya mathiĩte na mbere kũria mũingĩ wothe kwĩyumĩria kuoya kura, na arĩa moete hau kabere meyumĩrie kũrora marĩtwa mao nĩguo magakorwo methaĩte wega gĩthurano gĩgĩkinya. Thaa ici kwĩna voter massive registration, metĩkĩre marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa mahetwo nĩgetha o mũndũ wothe one haki yake ya gũgaikia kura. Mĩario ĩno yũkĩte o rĩrĩ marĩ mĩhang'o-inĩ ya kwandĩkithia amemba erũ a kĩama kĩa Wiper gũkũ Laikipia. Members aitũ a kĩama nĩo makahũthĩka mwaka ũyũ tũroka nĩ ũndũ wa kuona aspirant aitũ. Twarĩ aspirant atũ na wa MCA, ama MP, a governors, members acio nĩo makatũteithia kũrehe ũrĩa tũrenda agathiĩ kũhũranĩra gĩturwa harĩa mũico. Gĩthuura Wairimũ, Laikipia. Na watongoria gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya na arĩa mekuruhanagia na thirikari mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ wa gĩtarũ gĩkĩ kwaga kwĩyeherania na thirikari. Maugĩte thirikari ya Kenya Kwanza nĩ ĩraruta wĩra makĩũria mũingĩ gũgatua cira na wĩra ũcio. Victor Kenothia nake agĩtarĩria. Atongoria arĩa manyitaga thirikari ya President William Ruto mbaru gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri mathiĩte na mbere kũhungura matũũra-inĩ na gũtarĩria mũingĩ wĩra ũrĩa thirikari ĩrutĩte na ĩrathiĩ na mbere kũruta. Matongoretio nĩ gavana wa Kĩrĩnyaga Anne Waigũrũ morĩtie mũingĩ kwaga kũhe matũ inegene rĩa atongoria mũng'ethanĩro no ĩndĩ gũkũrĩra maitho wĩra wa thirikari ya President William Ruto. Twĩũrie kana wĩra nĩ ũrutĩtwo nĩ thirikari ya William Samoei Ruto. Warora mwena wa Mount Kenya mbeca iria tũhetiga maheni na propaganda. Aheanĩte mũhiano wa tabarĩra ĩmwe ta waki wa barabara cia Mau iria arauga no cirathiĩ na mbere gwakwo, bei ya kahũa na ingĩ nyingĩ. Tũngĩrora development ya mwena
wa farafara ona ntorore kindu kimwe tu Mau roads Muigai wa Kenyatta kiuma fara yo yari 10% riu umuthe hakuhi kurika 80% warora mwana wa kahawa ni mwagwetero wito kahua tutire tuona mbeca iria tuonete Kirinyaga niyo iratongoria by the way no ritie muingi kunyihanyihia marakara ma uria wari munini wa president Rigathi Gachagua kuingatwo kuma wabici-ini ya giturwa kiria ikarire kia munini wa president akiuga Ruto agicokirio guku kirima kuri Professor Kithure Kindiki na thirikari iria ri ku andu akirima ni arumbuye president age uria gwathire gucokia deputy ndathire Githumo kana Western oire omwe wa Mount Kenya aria matigirwo thirikari-ini a ministers mari oho no na aria marutirwo na majenzi acokirie namba cito iri oho miario yake nyititwo mbaru ni mubunge wa Mathioya Edwin Mugo seneta wa guthukio Veronica Maina na mubunge wa Kirinyaga Central Joseph Gitari tuthondeka mabarabara tugekira thitima na maundu macio mangi murenda maundu macio mothe meterere nginya githurano gia 2027 murenda meterere nginya githurano gia 2027 koguo njikare hau nde itigwo ikamagwerereke egekamwo ndionagio mirara githaka nituguthie na mbere tukiroraga bei ya kahua bei ya iria bei ya macani kinya murimi ateithike aya othe maritie kiharo-ini kia Ruriĩ taũni-inĩ ya Kĩrĩa-inĩ Mathioya kuria ikundi cia atumia itanyihiire 100 ihuritwo njeki na mbeca cia gwĩkũria Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia amukira mohoro mangĩ kĩhanda thaa thita njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200 Utheru na uthaka ni undu wa gwitira ngofia yaku ungikanenda ikare wega angorwo ni handu curagia haige wega na ngofia we curio na mutaratara undu itegũikare gucukite no kungĩhotekeka ngofia yendaga ĩkaigĩrĩrwo handu furati nigetha ndigakunjane nigetha angĩkorwo nĩ kũnjagwo gũkũ ũguo mwena ndigatuĩke mũkũnja ũcio nĩ watharũka na ngofia ĩyo no ũmĩikie thĩinĩ wa kagotoni karĩa yokire nako hĩndĩ ĩyo ngofia yaku nĩ ũramĩrora na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ona yathambio ni thambio ni mundu kumenya uria thambagio na ikaigwo haria hagiriire utheru na uthaka ni undu wa gwitira moko me wira-ini matume thiini wa thithiririka amire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio ũtarĩ hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba handu ngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero Ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkomba rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ kamonde wĩ mũirũ ithuĩ na kamonde athe kahana njahĩ Mserere wa Karede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wa Karede arainaga nginya mahoya tigane kwĩihũria niĩ ingĩathirire tene thahabu yagerio na mwaki yokagĩrĩra mbei njĩtagwo Ben Gĩthae na ndĩrathikĩrĩria wa Karede wa Deithi o hamwe na Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka thĩinĩ wa Inoro FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde mutarariko ũrĩa ũtũraga o ta wendo wa maitũ no wa Starsoft Water Lily Sensations njerũ ĩrĩa yongereirwo mutarariko mwega maita mana rĩu wĩgwatĩre sachet yaku ya Starsoft Water Lily Sensations ũmũthĩ na ciringi 20 tu. Amigad nĩyo mũgitĩri njorua waku kumana na kĩgunyũ kĩa ngũnganĩkio Fall Armyworm na rĩu nĩrĩkĩtie gũcokereria thoko-inĩ. Amigad nĩ ndawa ĩhĩtũkĩtio nĩ thirikari kũraga Fall Armyworm na nĩ ĩrahũthĩrwo nĩ arĩmi guothe bũrũri-inĩ. Gũra Amigad agrovet ĩrĩa hakuhĩ nawe. Amigad kuma Farmfix Africa. nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa Mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde.
Saleta. Emedio ngoina neruanga iba kwa nienguria kiuria. Kayu etengo marutha anyarire riu tayufu. Nikiora heru wataroro oye paparo angoroine. Ukare kai segataro iriario ire makome. Tusiakoga siye inya senanga ningo iwarua. Naondoria papa ngokwera matika utie ngoro yaku. Nikana imega ine waku oi pavangaria kwa saitani. Nemonini ndahoyaga woindaiga kae wira. Niwe uete mururi no kae siga njira gia andu. Na gia keo na gia thonyinge woiye sitakomaga. Siraraga igethie na tuko oi haraga neta maya theru. Tusiakoga siye inya senanga ningo igwaruo. Naondoria papa ngokwera matika utie ngoro yaku. Nikana imega ine waku oi pavangaria kwa saitani. Ire musini guayo papa ni waeire. Kijira ni urangire diothe kona winariri. Ngoma keingera kuona njuko ona ndaria ndiguago. Mutumia githuka kiongo oya kia merigwa githie kiao. Tusiakoga siye inya senanga ningo igwaruo. Naondoria papa ngokwera matika utie ngoro yaku. Nikana imega ine waku pavangaria kwa saitani. Niwaire ngoro njega titheru itari una mundu. Ngigea na murato umwe ore ingia thina wakwa. Mundo turacera na gira woiye family fulani. Komagitonya thiini wake niwe waragania gwakwa. Tusiakoga siye inya senanga ningo igwaruo. Naondoria papa ngokwera matika utie ngoro yaku. Nikana imega ine waku woingaria kwa saitani. Ngona kerere tere akia mogi. Akine family friend. Muayo papa ni waeire. Kieindo ni uramate woiye yo kegya na riri. Keoyo ria mathina maingi kiraga ni nditiraga. Ureko ni nera inda ciakwa woina ndurekagia rethi. Tuciakwa giciye inya senanga ningo igwaruo. Naondoria papa ngokwera matika utie ngoro yaku. Nikana imega ine waku woingaria kwa saitani. Mundo kie munoru handaga matunda makoimia.
anga nĩngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikaute ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigĩa gwa caitani ndiruga mũndũ ũkĩhe ngoro njega ngĩgĩa mũrata ũmwe watanyaraga tondũ o hau akĩona mũtumia etagwo John D kana John Demethio kana Baba Shiko wega rwĩtagwo thũ nĩ irananga thaa ithano mũthikĩrĩria ĩkĩhanda wega na ndagĩka 17 mũciĩ ũtuginotana Inoro FM. How are you? Good morning and happy Easter holiday kũrĩ we. Nĩ wona Kenyoro msafiri wa Super Metro arauga happy Easter holiday. Kariuki Musovi wa Gathambi. Happy Good Friday wa Karede na Kamonde, asante sana. Family yothe ya Shari na neighbor ito nyina Ngojiri magie na Easter njega. Etagwo Esther Karaja nĩ andĩroria atĩrĩrĩ wa Rũirũ gwa Kairũ. Wathaka rĩu nĩkĩ na nĩwona nĩ Good Friday wathaka rĩu Utakiri ũndũngĩcenjia rĩu nĩtũkũgeretie tũkwendete ona rĩrĩa kũkũrĩte ũnyihie kĩnua wona atĩa tũgũikara mudi ũrĩa oho wa Easter na nĩkĩo twĩna Elijah John thĩinĩ wa studio nĩo gũkũrehe nĩ kĩgoco rũrare kĩa Easter kĩa Good Friday so mũthikĩrĩria in the next like ndagĩka ithano ũguo iroka Mustafa wa Ngarariga nduka-inĩ nĩ akwĩra happy Good Friday. Happy Good Friday. Happy Easter wa Karen na Kamonde nĩ Brayo kuma Ithanga nyendithĩrie my mama Giovanina Duta Easter njega arĩ Ithanga. Ona mũndũ ũgwĩtwo Kakamai na aranjĩra atĩ soci ĩ hakuhĩ. Thank you. Nĩ ũndũ wa kuona thaa thita. Mũturindaneka wega. Baba Njau asante na madura kũndũ gwĩtagwo Kangema. Ona Sarafina Kenya jiwa kũrĩa Darugo Woda na kĩranjĩra thĩinĩ wa thĩũrĩ. Ona Jessica kutoka Ndaxa arauga tusalimie mama yake etagwo mama Jessica popote alipo. Jo Kimũrĩge ona kĩranjĩra nĩ ithuĩ athikĩrĩirie na mũndũ ũgwĩtwo Baba Njau Fred Ribona chairman nĩ omuonete chairman nĩ kĩakira na thigũkũ ũguo ndiramenya nĩkĩ chairman nĩ atĩa amani kana nĩ tũhĩtĩtie tũkiuge sorry mũnene tondũ tũtikoĩ ũguo na thigũkũ chairman ona tũmenya thigũkũ nawe exactly neno nĩ Easter koja ĩno nĩ njega na tũraugĩte no tũke mũciĩ ona ndaria ndiguagwo mũtumia gĩthũka kĩao chairman mũcina wa Kimis nĩ ithuĩ tugakũrĩa tũgũthiĩ nitarĩ tũrenda gũka mũciĩ nitarĩ mũnene chairman nitarĩ tũkuona tũke hau nja tondũ hena handũ harĩa gazebo harĩa tũikarĩte na harĩa thutha na ũrĩa rĩ twĩna Ben Gĩthaĩ na hau ithuĩ twĩ sawa na wĩte Sir James wĩte Sir James na Ben Gĩthaĩ na nĩ wĩtaga no twĩtĩre nginya mũndũ ũrĩa ũngĩ na mwarimũ Zakari wa Ndaro nĩ ũndũ wa gũtũtara mbũri ĩmwe nĩ njiganu ndũgete andũ makĩria ma 8 bado wa Karĩndĩ Kamonde Kĩhenjo na Ben Gĩthaĩ Sir James Kĩia wa Esther nĩ ũndũ wa Kĩgia reke ongerere mbũri Chamani witũ happy Easter kũrĩ we anĩ mageithio nĩ Jathimana nĩ ndageithĩka kĩndũ gwĩtagwo Ruby Zaharia flyover me mũtambo-inĩ wa Karĩndĩ he thigũkũ na Kamonde ma etagwo Karĩmi nĩ ngũmũrugĩra thigũkũ ũmũthĩ nĩ thigũkũ no kinya mũrĩe Monica wa Kitengera na njĩra nake ngũgeithia nĩũkũruga ũmũthĩ kĩrĩ thigũkũ nĩ tũgũkĩhotia andũ wa Karĩndĩ thigũkũ ndona mũtu ya mĩgate harĩa tũrarĩa chapo ũmũthĩ tũrarĩa chapo na tũboco tũrĩa irio ciaku itiagaga mboco nĩ rĩrĩ mboco cirũgamagĩrĩra nyama
Anza ni Good Friday. Agire Good Friday. Muthe andu matingiria nyama. Muthe andu matingiria nyama tondu riri ni ta gukungwira uria ungi ni akuire. Gukungwira uria ungi ni ahurukire. Elijah toko tugaithie. Tharia na microphone ino. Mambo. How are you? I'm very fine sasa. Kuhana atia? Niko fit kabisa. Good to see you. Thank you. Tutie twasemania. Ma. No guku mitandao ni nguonaga. Na niguona mitandaoni-ini. Ugicogothwo ni kamode. Na ngicogotha na kidogo. Mwena uria ungi. Ndutigagwo na henwa. Ate mwena uriku. Atiriri Elijah. Yes. Teka atiriri. Yes. Taturingithirie verse imwe tu. Yes. Ya rwimbo ruria wendete. Yes. Wewe. Yes. Utari na effect ya music kana ki. Yes. Tumenye wi guku. Na muthikiria aigue yes. Abotigere ke mundu wa digital efange. Ndenda kuwe. Ndeke. Mundu wa digital twambetwe Elijah. Abogeje muthikiria wa Inoro. Muthikiria wa Inoro njitagwo Elijah John na ndi muhonoku Jesu ni mwathani. Amen. Kamundu ameni wega. Amen. Amen. Na ndirenda tuine rwimbo rwa mundu wa gwitagwo Jeff. Jeff Mugawa ithera eh? Yes. Wow. Kairetu. Go for it. Twende kazi. Anyonire ndiweru-ini ngirire itare mundeithia kikiria maithori makwa na gicoka kimbiria. Anyonire ndiweru-ini ngirire itare mundeithia kikiria maithori makwa na gicoka kimbiria. Kumuiniro muthi wothe ne muinire rucio naoke tondu guothe iguru na thi gutiri ungiona take. Very nice. Yeah. Very nice. Amen. Wow. Rimuthikiriria mudi ucio twambiriria thaa ici niguo tuguthie naguo nginya kindu-ini githaa-ini gia thaa 7. Wega. Riu ni kindu ithaa na nuthu. Itikamiri. Twi ready? Bado eh? He mundu wa technical donoka. Kejaria rwimbo rwa Elijah John ro riu twambire tuthake kamira tubangite mwena wa technical. Ndu badi yothe igu kumuthikiriria na officially ni Easter. Nyurageithio ni riri. Ni njukia bati wa nduru. Araiga etereire rwimbo tu. Na he mundu rauga atiri ni matutigigitinda ho. Korwo ni abirwo. Auga korwo ni abirwo ri. Titugituri ho. Tugisakae kinya hwaini. Nitwakena ni atukwira. Anyonire ndiweru-ini ngirire itare mundeithia kikiria maithori makwa na gicoka kimbiria. Anyonire ndiweru-ini ngirire itare mundeithia kikiria maithori makwa na gicoka kimbiria. Ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana take. Ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana take. Niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mweru. Niamenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mweru. Ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana take. Ngumuinira muthi wothe ndimuinire rucio noke tondu kuona iguru na thi gutiri ukiwana take. Hallelujah.
akajokeria gĩkeno hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akajokeria gĩkeno. Baza etagwo Elijah Jona original rwĩmbo rũrũ inĩtwo nĩ Jeff Muga wa Waithera agaitwo gwĩciarĩra na harĩa hothe Jeff Muga wa Waithera rĩ ũndũ wa mbere nĩwageithio nĩ Elijah John akũragia wĩkũ akwendaga mũringe rwĩmbo rũu mũrĩ erĩ wega no tondũ ũcagũrire toro rĩ koma biũ ithuĩ twĩa lala kabisa we are twende kazi for you. We're good to go maithori makwa nagicoka kĩmbĩra anyonire ndĩ werũ-inĩ ngerera itarĩ mũthenya gĩkiria maithori makwa nagicoka kĩmbĩra mũinĩra ũmũthĩ wothe rĩmũinĩre rũciũ nake tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ wanataga mũinĩra ũmũthĩ wothe rĩmũinĩre rũciũ nake tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ wanataga. Hallelujah. Hĩndĩ ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akajokeria gĩkeno. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩna mathĩna ndamwĩta we nĩokaga kaninĩra thĩna wakwa akajokeria gĩkeno. Mũinĩra ũmũthĩ wothe rĩmũinĩre rũciũ nake tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ wanatake. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe rĩmũinĩre rũciũ nake tondũ guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ wanatake. Ngĩkĩrio mĩigũ ya ũru nyitaga yothe akaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo nĩ ũndũ ngĩikĩrio mĩigũ ya ũru nyitaga yothe akaunanga kamĩũndũra na ihenya ngatigwo nĩ ũndũ ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe guothe igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ wanatake. Ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe gũtirĩ nĩngũtira maitho makwa na igũrũ okũrĩ we mũheani mwega owe uĩ kũrĩa riũa riumaga ndathengerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya tekere ngamarege gũkinyĩre watwĩrire rĩrĩa twagũkagĩra twĩtheretie Ngai
rĩmwe maũndũ nĩ maingĩ niĩ ngeragĩra maingĩ mamo magatia ngoro yakwa na rĩmwe maithori ngambia gũitĩka ngahorera njeterere kiugo gĩaku ihoya ihoya bitikire bitikire na marege toine bukaira bidene tienga yoga ihoya ihoya re ngai dako bitikire wakwane munene kai wakwane muneru akirite arata inge nakegana nakeru atwaitwa ngora thima benazo kana dura lo de makerana atwaitwa ngora thima benazo kana lo de makerana daririkana otne na tuiria tare mwana injariria kayedire konaniate kareinya daririkana otne na tuiria tare mwana injariria kayedire konaniate atwaitwa ngora thima benacoka atwaitwa ngora thima makerana Joera guoko iguru komwe hallelujah Egwe Twaviete kere maine Nerea twaingora Toñitanete moko Iguaduriare makerera Ngiona maturia maru Nakegire konkeige Menaru oro angoro Tamego tetia gai makiuga Ide toti kaimano anku Ide toti kaimano anku Ide tori aku tenena Oh Gai doka ekona Iwa tora vima Otwara merieme aka Tago wakando sotia Debería gambono Papara de tiempo Como doy de wake Adere mamuno akagana Tigabo tohanania Raimara Marisia Ariana Saoro Querería ver Tuaito Y de toti kaimawaku Y de toti kaimawaku Y de toreangu tenenatene Kaido kaeko Iwa toravi Otara media mehaka
Ruronero ganoro wakwa wakoria niegereire ikegakinyare eberanie negesinga getharetwo gakorwo kiritine niekahando mũgũnda-inĩ kĩakero wairaga kĩrĩa ũtarĩ nĩegũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira batĩ nĩakaga njire nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtĩkio njire macimomonye tuwainĩ ndũngĩtũra rĩngĩ kwĩ Ngai wayanaga. Hallelujah. Amen. Inane ingera nyumba garera ndĩna ruo ndona rĩa twatũrana kona ũtirĩ Ngai oria mama nĩ nginya rĩ gũtũra nja ya itũra ndonaga mũthenya wakĩa ngoria rĩ gwakĩa nĩkĩ kĩrĩa ũtarĩ nĩegũkũhe tiga kũinama ngoro ndĩmũira watĩrĩka iye nĩatuganaga bata no kũgĩa na wĩtherio irĩma cimomoke ruo-inĩ ndũngĩtũra rĩngĩ Tegwe. Yes. Ina na ukende. Yo to irio gatete. Nego koromode. Yo liricaneto. Yo gotika nyinga. Mandorere nyinge. Na kioke agiothe. Adonidire. Alarambia emashaku. Tamboro que mata más, ella me doy a tomar. Cuando ne oriricane la mia emoción. Tamboro que mata más, ella me doy a tomar. Cuando ne oriricane peña betigere, cana bebe doni, todo te obaita. Sonora Donina Romena Mana etokea Kodio kunene No karirikana Raramya emasianku Matamoro que matama Yamero yatamai Todo nuririkane Raramya emasianku Tamoro que mata mais, ya me doy a tamai, todo nuririkane Turn it. Ruka, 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 ruka. Ah. Forward. Turn it. Turn it. Ruka, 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 ruka. Ah. Vekaga maodo nene, vekaga maodo tuye, vekaga maodo maderwe, okagera diano kamakanya. Vekaga maodo nene, vekaga maodo tuye, vekaga maodo maderwe, okagera diano kamakanya. Iria inene kawanire, jorona ni soke na duda. Ire mairo gano ageiro itoro ageta tongo nina waikira ngakira idigiria ona marume mugambo wa kinyo ciakue bekaga maundu manene bekaga maundu manene bekaga maundu manene bekaga maundu matheru ukagegania bekaga maundu manene oh bekaga maundu matugie bekaga maundu manene tiga kuga
baba nĩ wega tondũ nĩ ũnjũĩ mbere ũngĩakũĩ ndĩnacokia ngatho mbere yaku kiugaga nĩ wega tũragoro na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho ngoro ĩkenete na niĩ ndũre gĩcokagia ngatho nĩ kaima mũrori wa thĩna ndarĩte igũrũ kone wega wakwa na ndũkuĩ njĩrĩirwo magai marĩa yakwa nĩgakenagĩra nĩkĩo ndoiga mwathani nĩkĩo ndoiga mwathani ndongoria gĩkeno kĩnene gĩkeno kĩrĩa nganekererio nĩ mwathani acokia thũmbĩ anjĩkĩre mũtwe nĩgũkirĩrĩria gũtũthiaga gũtirĩ maithori tũgakenanĩra na mwathani mĩnyamaro itũ ĩkariganĩra kũu na gĩkeno haleluya gĩkeno kĩnene gĩkeno kĩrĩa nganengere nĩ mwathani acokia thũmbĩ anjĩkĩre nĩgũkirĩrĩria mĩnyamaro Ngai mũmbi wa indo ciothe iria nyonaga ndũkangumbũrĩre ya makono tondũ nĩngeragia gũgũtungatĩra no ĩndĩ ngaremwo nĩ ũthũ wa mwĩrĩ meya makaingĩra ngakũraihĩrĩria na tondũ wĩ mwega nĩ Ngai njiguĩraga ngakũira ngoro niĩ ndĩ mwana waku niĩ ndĩ wĩra waku nĩwe wanyũmbire ndũkahithĩre ũthiũ wĩigue mathaithana makoro
holiday kure muthikiriria wa Inoro. Maforori mothe
Nikarorogana Sirore siraine Ara me bukwine Mwathani Jesu Eto Makionothi wake Oina Koko kecha Koyorete Aroki Noraganie Uko kwani uko destiny ya na nyama ona ngondo ara pero wakayo kungua kijenda ndo korea inyata uria wakuire elija kiuma karimeri ageni yenya getengera kore badisha Ethago Elijah John 22989 Oshinimena wa SMS. Happy Easter holiday. Mwana kwa ngoro yako ni parathia naisha no ne kwera gwa kuria uru na mati ukera kuro ne mutumie nada no amenye no mirikenda asongia mwana na gekeno Jehova Jeroe Dija mwere na nyama Ona tishonga zingondwara Nero wakayo kukua Ingena koya diya Inyata urea wakuire Korona ni kire kiama No dware kinye na inya Yumite hane doraga Hanite tanda koroge Nijoe na matia ondo No ake ode kainga waku No joe ojikie bere Dina waposoke na dunga Dija mwere na nyama Tishoka zikondwara Nero waga yokokua Yena rwa kuria Inyata urea wakuire Elija kiuma garimeri Agedi kenya getengera Dago mei Ni paradito mono Ina fatalile Inya wamwana hota Namenya wendewe Inyore amonene mono que creo que no te son de cuende te moro y para el mundo yo paso de uruguayo cajotana que son de cuende te moro y para el mundo para yo paso de uruguayo cajotana botón Yamagete konina Ya venga ye Kuyo que no Papa to mire Mokanere o ene Siamo así que ho Manera si le pere Ci sono e quelle Moro i baramone Para si acquasione Guru aloca
gutire ngai ungi wanatawe mawiko maku ni mairathimo nyingi cia kwitura tene na tene mawiko maku ni mairathimo nyingi cia kwitura tene na tene. Oi. Hallelujah. Hallelujah. Come on, let's remember. Tire maidoni mwathani ndathima na irathimo ciaku na hoya ndathima na irathimo ciaku citire maidoni citire Jehova ndathima Mosheku Baba Naimoyani Fedha na Damu Chuma waku Oria wakima Motiro gerunga Noria verekera Mane moradine Ndaoya Dathima Nairathimo Shaku, irathimo ciaku citire maithori na irathimo ciaku nĩũguo hey ai amen nĩũguo Hey, praise God. Amen. Praise God again, church. Amen. Aikoro metaboine na nyoraigwa kigoco giki. Thie gwa 22989 uga amen. Hallelujah. Aikoro ni urakeigua nama we wira-ini waku thoko-ini we gatuka-ini mwe garaci we mucie na ni waigua ni gia kuhutia andika amen na ritwa riaku. Twarikia mohoro ma thaa thita turacoka kuri Elijah John wega nitunake studio andu nginya ni marahonoka ile mimi nimeokoka na hii gospel Brayo Gaithanga mundu ngi honokete ni atwaririe hata mimi wa Karende nimeokoka gari okuru no ira ni wakwa no ti wako oira waku no nduteni waku ni cia kwaira nduga na de hinya waku ona ni ndigoka we hinya mu ngeria ni thabita ina ndagika imwe twathie metha-ini itu ya mohoro na Fidelizwa ngatugicokereria ndagika 30 uguo ciake goco kiega no ngatuigua wake na 22989 ni thaa thita cia miaraho Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Inoro miaraho Murimi yuke menaje maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita. Munini wa President Professor Kithure Kindiki nĩ atanyĩtwo gũgatongoria igongona rĩa hamwe rĩa mathiko ma andũ arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ mũru wa barabara mwena wa Matangi-inĩ hakuhĩ na University ya Dedan Kimathi kaunti-inĩ ya Nyeri kiumia kĩhĩtũku. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mwarimũ Mutahi Kahiga nĩ aheanĩte ũhoro ũyũ akiuga igongona rĩu rĩa mitha rĩgatabanĩrio kĩharo-inĩ gĩa Kabirũ-inĩ
no rigakorwo riri andu 12 hari andu 16 aria makuire kuona andu ana ni marikitie gutwarwo miena itiganite kuria maumite. Hamwe na ugite thirikari nene na ya county ni ikurugamirira ngarama yothe ya mathiko o family kio ciringi 150 niguo guteithiriria hari mibango ya mathiko. Kana muthenya wa wairi family ta 5 na icio ingi itikahota guthikana family muthenya wa hindi yo, koguo ni cibangite uria nacio igathikana leta. Koguo hari ici mugwanja ciatigara nitukamatwara nginya kabiro-ini na turikie wira uria tugeka kabiro-ini tucoke macokio thiini wa mochari na turihe gwathie mathiko muthenya uria ubangitwo. No ukorwo ri wetatu kana wena kana wetano kuringana na uria family igutwira. Iguru ria maundu mau mothe nituguteithania nao uhoro wa mibango iria yothe igekwo muthenya ukuria kabiro-ini. Twina mwihoko muthenya wa wairi Deputy President Kithure Kindiki ni agakorwo agiuka na muthenya wa mothe ni twamukiririe uteithio kuma kuri President mena Deputy President. Matereba na nyitite miruhogini rwa ukui kaunti-ini ya Mombatha ni moritio matwarithie ngari no menyereri muno makiria hindi no ya mambura ma thiguku ya Easter. Minister wa ukui kaunti-ini ya Mombasa Dan Manyala no heanite uhoro uyu akiuga ikinya riri ni rikunyihia mitino ya barabara thiite na mbere na kuruta mukana kuria huri biashara gicukero-ini gia feri kuwaomba wale wafanya biashara ndogo ndogo katika ile eneo, hakuna yoyote ama kuweka bidhaa zake anazoziuza katika barabara ama katika zile sehemu za abiria wa miguu. Kwa hivyo songeni nyuma vile tumekubaliana. Otherwise ukiwa uko barabarani ama umetandika katika walkway, yule customer mwenye unataka kumuuzia atanunua vipi? Na tukurekereria mwena wa Kajiado kuria thukuru wa muthingi wa Naserian mwena wa Magadi Kajiado ya ithwiro ari gatagati ka mathukuru maria makoretwo makitwo na mabati mwena na ni undu urituhagia mathomo kuri arutwo makiria hindi ya riũa inene hindi riu utanyitwo kunyihia thina uyu kurumirira tabarira ya kuaka weru undu uria ningi utanyitwo o kunyihia nginya muhatikano. Wacuka wa Kiari ni Rere arutwo mathiete rutha rwa ciumia 3 arutwo thukuru-ini wa muthingi wa Naserian Kajiado ya ithwiro mari na gia gukenerera thutha wa waki wa irathi igiri kurikirira thukuru-ini uyu na iria itanyitwo athine kuringana na mwarimu munene thukuru-ini uyu thukuru uyu They are also congested and therefore learning is difficult especially in the afternoon. So we really appreciate and we need more for the improvement. Irathi cigiri ukinyanirio ni kambuni ya Tata Chemicals ari njira imwe ya gucokia guoko were aimed at improving access to education by students from the local community. As you probably might have seen, some of them elsewhere do not have classrooms and sometimes use study under trees, and this is one of the many projects that the company has been undertaking specifically for this one, because Naserian is in a group branch called Lulunyeke, and the community had requested in partnership with the company to be able to construct this. Gerifotera Inoro FM kuma Naserian Magadi kaunti-ini ya Kajiado getwo Wacuka wa Kiari. Mange maingĩ na njĩra gwĩthirana no na cihanda thaa 7 mĩaraho wanyitanĩra nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.
Murimi, Eurochem mena Jerusalem 17. Ino ni folio fertilizer ina NPK ya 17. Oho mena Caretaker Duo. Ino ni fungicide tukanetio dawa igiri. Caretaker Duo igitagira nekahonia powderly, wheat rust, leaf spot na rice blast. Oho mena dawa jeru itago Matrina PE. Ni othibu ya kuraga tugunyu tuothe na matumbe matuo. Makeria mena Tinga 380 SC. Ino ni herbicide ya kurimira mbembe cimerete necinagaria riothe. Oho mena Edmond Gold. Ino ni sticker kana spreader. Kumenya cia Eurochem tucemanio hwaini tugicua. Unduire witu reke tucokie rwe mukaro. Amukira ngeithi tabarira ni unduire witu njitagwo Benjamin Wangari Mbui wa Mbari ya Mbu na ningenagio muno niwe ni gukorwo haha kirira-ini amugikijiragwo ni muthuri Tirungu Makungu wa Ngugi ni kirira gikoyo oi ni wageitheka tondu tutikirigaine tutirigaine baba ni ngatho muno tondu tutikirigaine tondu na irari ni haraya tutingirikinyira ni tiguo ni haraihu tondu ri no ningire kana kangiuga ira ithie ni tukurona riria hanene hakuhi no kana tukuona ri hanene no kana kana hakuhi no tuga turecarie ringiri tutingiriona tondu ucio ni wathira ni ri hutuku na ni ri riu riu aria nathwa ri riticoka rigikinya rucio onehu turi haha he mwana uka itemi ria muthuri kana mundurume ate riria mwana ni kurikana tukiria twaragia horo wa makiriti mwana arikia guciarwo mathuri mathuri ri ni twaririe horo wa wegemaine na gucokia mwana ihuini one riu tihongiri ririri mwana arikitie guciarwo ndiani na matuko maigana he hakaundu waugire ati muthuri ni athinjaga nigetha ngatonye nyumba ndiraririkana wega ni matuko manini twana mweri rikoragwo thirite na ti atonya nyumba ni kwehereria gikuketeketie ni kwehereria mwana ndiru na maundu mange matiganite meko magwata mwana ucio muthuri ni arongoragia ngoime yo to tukenge ni twakuaga muno ikue uru uri gikorwo wina nyina kana kaugoka kana mwene ritwa rakari tondu mwene ritwa ni ngomi ringi riu ngoime yo yakorwo wekirangira maundu macio ma muthemba ucio ningi riu ugikuini witu ngoime yo yathinjwo kana nigekagirwo ngwaro gekagirwo ngwaro tondu already niko kohorwo maundu macio na kenyina akinywa thubu no gutire ngoime yaku agaburi ikiarongorio ni aguthereria kana maundu makwa na manyina to kwari maundu maingi gikuini muno kuri mundu ungi akana ire igwiga turwo ni uri gichiara turwo ni riwa ciarwo na ndukumenya kana ni akana acigo tairiku icio riu ngoime no gikuini ri uri athuri ma mirongoragia na makamithirithia yakwa ururu ungikora kana kariku kuringana na mutu uria wakiriku one uhoro ucio ni uhoro ungingenia tondu mutugo tari tungitua kwaria nawe tuge atiriri tondu andu matingicoka tene ona mburi itikirikuo nyingi mundu wa riu mwa aya maracia riu na ni wa mwathi haha na kamonderi ona karwimbo kana tigite kakumundu tigaga utiga atia ona wewe kuo atiriri wakejera ndiga igikirioki nathie na mbere mwana wa mbere no waigire ate kauka gakuruta tutari rugurwo riri na kujerere karakinya ngire divai no kage kejera herere no kage kanduka karoka the yakwa ona ni mugeni wa bogongo no kana indo ciake okuga ati horo wa ciana icio nguaga atiriri riu aya tondu matieka uguo gwekagwo ri we wita muthuri wina ugi ucio ri ni atia mabatie gwika ungitwarana na itio ucio undu umwe ni ta matigaikire muno maundu-ini ma atumia kwa muhano ri iri taru mutima ya rutha ati mwanake na muiritu megukũmahikanĩtie nĩ gũthiagwo maternity nake mũndũrũme agathiĩ paternity igwĩtwo paternity makagĩa na ihinda rĩa gũthiĩ gũikara na mũgeni ũcio nyũmba ĩyo nĩ yandĩkwo mũndũ ũrĩa
uri huraga na vina ici ingi nigo toire na thiko ici ri uri hura ona itihuragwo riu ni guteo ite uri guthambia mwana muthurira ngiroro uguo to kana no kanyitwo ni home na ringi njoye kundu kuriku kana wa karindi riu ningi horo cio ngi wa mundu murumeri ni atia mwena kwenda kuruga ti kwenda kurugira mukagu abana acha ni akoremwo ni kuruga tondu wendo akirutirwo ni nyukwa kuruga riu ningi he undu ungi ndukira kuhata nja gwaku kana woneka ningi ugithambia kioro he maundu maria mathingatire na atumia na njira nguendi na mbara ai no woka hari athuri ri ni hari mathuri na atumia ni hari matumia andu na thingire wao ucio ni muthuri Tirongo Makungu wa Ngugi guku ni kwa Inoro FM ni njitagwo Benjamin Wangari Mumbui wa mbari ya Mbu na ni ndi kamwishabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire witu Amigad muremi wa bebe Amigad kuma Farmfix Africa nĩ ndawa nginyanĩru harĩ kũgitĩra bebe ciaku kumana na kĩgunyũ gwati kĩa ngũnga kana fall armyworm. Amigad ĩgitagĩra bebe ciaku irĩ mũgũnda-inĩ kuma kĩambĩrĩria nginya kagetha. Amigad kuma Farmfix Africa yũragaga ngũnga ndagĩka nini tu thutha wa kũhuhĩra. Ĩhũthĩkaga guothe bũrũri-inĩ na nĩ hĩtũkie nĩ thirikari. Amigad kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩyo ĩrĩ hakuhĩ nawe. Gitira magetha maku na Amigad kuma Farmfix Africa. Amigad, dawa kamili ya fall armyworm. Spread the joy na Equity. Muthikiriria mambura-ini maya ma thigũkũ ya Easter, bengi ya Equity Bank nĩ kũhũthĩirie maũndũ megiĩ marĩhi maku ũgĩthiĩ supermarket, inyuĩro cia maguta, mĩkawa-inĩ na kũrĩa ũthiaga gwĩkeneria. Kũmenya ici na ingĩ makĩria na ũrĩa ũngĩrĩha na kandi ya Equity, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha nĩ njorua cia ũciarithania wa waru ta Wanjiku, Shagi na Unica, o hamwe na mĩũngũrwa ya mĩthemba yothe ya mboga ta Victoria, Gloria, Proctor, Broccoli, Cauliflower, Herbstar Basil, Oregano, Sage na Tarragon. Ũkogũra mĩũngũrwa ya mboga rĩu mbura ĩraura, ũra 0769 529 449 waranĩrie na Njeri. Wĩ mũnyiti ũgeni Hybrid Seeds and Seedling Center Nyodia Naivasha. Hybrid, advancing technology in agriculture. Spread the joy na Equity. Muthikiriria mambura-ini maya ma thigũkũ ya Easter, bengi ya Equity Bank nĩ kũhũthĩirie maũndũ megiĩ marĩhi maku ũgĩthiĩ supermarket, inyuĩro cia maguta, mĩkawa-inĩ na kũrĩa ũthiaga gwĩkeneria. Kũmenya ici na ingĩ makĩria na ũrĩa ũngĩrĩha na kandi ya Equity, nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro Vita muthikiriria ihandite wega na ndagika 16 mucio tukinotana Inoro FM na nitwaingira thini wa ikereka ria mwisho ria githaa giki giathiririka umuthi ni Good Friday kuma kuri timu ya thiririka. Happy Easter holiday ona kuri kunyita kuria gwatutu 989 na SMS nyingi muno ukiga wetiunda no kiga wethini wa thiririka. Amen, amen, haleluya. Hiyo murori imeweza na imeenda ndeshu, yani imeenda shule. Eta kwa muga awasho shobani takeshagi mato wa kiboda muthegera. Amen, amen. Mora Manchester wa Mountain View mato wa kiboda Santa. Baba kuma kodogweta wa moga gia Santa. Kanyarati Borowa Luce Karwana, asante sana. Mama Dilana kodogweta kwa Kirinyaga. Thank you Jerry Wadishona. Kodogweta kwa Chogoria. Amen. Solomona kutoka Laikipia. Amen. Hairudh na Kamode salimia Elijah sana. Na hiyo kigosho iko topa. I love you song so much. Itago Nyambu kutoka Nyahururu. So kutoka LD mwitago Kimani Kadere Donda kuona Wilson nakuma kwa Kiogo. Arawa tudake mitheko ya Sara. My Gianni Dongo, thank you
Kanyarati Borowa, asante sana. Werandika kule kwa 22989 ici na tugenda tutigirikio mothe. John Martin na Nyadundo, asanta. Micah from a JM Collection Boutique Thika Makongeni, with all my customers tunasema amen. Jerukuma Ebaringo Mena Wanyere, asanta. Akisemei kutoka Kajiado, asanta sana. Alberto kutoka Elbagona, Francis Akumakia Nikiadaga Igojimeru, Thegio Peter Kwema kutoka Kirinyaga hata huko mitamboni. Bewade kete menyadubiri yaku nikinyite ichitoge thoma atogerekia githaa gya kuihoria tutwenda kuria rwimbo cigo ikaroro hau tugutengana ikatukamiko tukirekereria tuende tukava message gana. In the meantime go twareria kama kawaida kuria kwa 22989 ogwo peke yake. Yes, tunywa mai tuko tayari twende kazi. Wow. Ariange makeina de nanye inaga de moradine
Kimage gotetia ngai nyonaga irathimo ciaku weranĩra we nĩũikagia rugano keriswo ciĩranĩro ciaku nĩ cia noe nĩrĩburae muo nĩũndathimĩte ngai oeni nĩũndathimĩte mũrathime nĩũndathimĩte ngai oeni nĩũndathimĩte nĩũndathimĩte ndarora rĩa ndarĩ narĩa rĩtarĩ na kĩrĩa ndĩ ũrĩa ndatari norĩa rĩu ndagĩ nĩwe ũnjiguĩrĩire ũnginya kĩbĩti nginya gũikinya ũkaũmba iri wakuwe ũkanjarĩra gĩthithi kĩa wega kĩga gĩakwa gĩgathira nĩũndathimĩte nĩũndathimĩte mũrathime nĩũndathimĩte moeni nĩũndathimĩte mũrathime Iraria tuve kugon ya ina sondongai akune aroka okohanokia Iraria tuve kugon ya inainya ondongai pakune aroka neroka okohanokia neroka okohanokia neroka okwambararia Koro yakwa tiga koinama gai wangu yaoka Koro yakwa yanathayo ona ninge omererie ondongai nangotiga anadanga kotirika koro yakwa geanathayo ananinge omererie ondongai wakune aroka ne aroka okohanokia okohanokia koro yakwa tiga koina gai wangu nearoka Hallelujah. Igege kori kidanya nagayere kwenge nadaonie karamiwe pinya misirima vidadi makwete mole virauya kamenya pevegai Ingege kori kidanya nagayere kwenge nadaonie
yaremirwo gũgwĩtiria Misirima igithathi makwĩte mothe Firaũnia kamenya atĩ Ngai ũthaka waku ndĩkĩrorerwa gũtirĩ mũndũ ũngĩthakara gũkĩre thikira waku wĩyũrĩtwo nĩ riiri hamũkona ciothe itherũka guoya icoka ciaku ciaenjire mahĩndĩ majamberia yetagwo ingegekori kithania na Ngai ĩrĩ kwĩrĩ na ndagonire yaremirwo gũgwĩtiria Misirima igithathi makwĩte mothe Firaũnia kamenya atĩ wĩ Ngai ingegekori kithania na Ngai ĩrĩ kwĩrĩ na ndagonire yaremirwo gũgwĩtiria Misirima igithathi makwĩte mothe Firaũnia kamenya atĩ wĩ Ngai Hallelujah Ndongoria tireta kiathiengira onare nora ndongoria ukanyita guoko ndikaekwa onare no unyitete wananguo kageria meroine tayo onare Koria nyita guoko ogerie weuta Koria nyita guoko ogerie weuta wanareria ngoro yakwe kahorera ona rĩu no ũramĩarĩria ũkahe thayũ na Ngai kwa ndaiganĩra ona rĩu no ũrahe thayũ wanatũmwo njokwo nĩ inya ngarũgama ona rĩu no ũrahe Hallelujah, heaven, hey, Hallelujah, heaven, hey, wadegorire mitego kĩhonoria ona rĩu amen wathikĩire marima ndenjeirwo ona rĩu no ũrathikĩire hallelujah mĩnyororo atuoka kũrakio ona rĩu no ũrategũra thikĩra tuaga we mũndũ wĩrĩri tegũra thikĩra tuaga mũndũ wĩrĩri ndongoria nyita guoko ogerie weuta
Nogoria Nyita wako Ogerie Nogoria Nyita wako Ogerie Wanareria ngoro yakwe kahorera Ona rĩu tora mĩarĩria ũkahe thayũ na ngaigua ndaiganĩra Ona rĩu norahe thayũ wanatũma njokwo nĩ hinya ngarũgama Ona rĩu norahe hinya Horeria Hethayo Heinya We mwene Nogoria Nyita guoko Ogerie Ningwenda Kayo menyake Ningada Noneo Tekaga wega Aukanyena Ingoshote Yinikwenda Kayo menyage Negenaga Munonewe Noneo Tekaga wega Aukanyena Ingoshote Irio siakwa Iria deaga Mai Maria Nienyuaga Ona kuo siakwe umba Jesu Siothe nowe Yenikwenda Jesu wako Ayumenyage Negenaga Tondoneo Tekaga wega Naukanyena Ingoshote Moyo nagwa Niwe waheite Niwe ogia Navya Jesu kithengia Inya waku Nyedigitida Kadha kamwe Moyo wako nagwa Niwe waheite Niwe ogie Navya Ungithengia Inya waku Ingetinda Kadha kamwe Yenikwenda Jesu Kayo menyage Negenaga Unonewe Tondoneo Tekaga wega Naukanyena Ingoshote Mothenya No ungakea Mothenya No ungakea Baba Anyambanarie Baba Anyambanarie
Nire bisa maitho-inĩ makwa Kiana menyorwe twikanga Menyororo ya mathĩna Kiana menyorwe twikanga Menyororo ya mathĩna Andũ othe meroreire tondũ ũrĩa niĩ njaragia nake na nĩ mwĩhokeku thũ ciakwa gũkenda mere ũtikakenerere tondũ ona ndagwa no ndĩũkĩra nyuĩ mugaga nĩ ndathirire nyuĩ mũndaragĩra matukũ mũthekaga mũgakĩrĩkia Ngai no mwonaga Twende. Hallelujah. Lucas twende. Wewe. Kodo anu koro amusia. Wigu agaru me. Iria wana makindo. Nakojarira. Cuando quiera como era Tika kenerere Tondo nada Cuando dio kirai Yemuga gane davire Yemudara gira matuko Udeka gamboga kirekia Gai no monaga Vera di magiro Nagotirio que correa Matua coradima que arorokia Otirio que coria kioria Gai morantime Tati morike Tati mera Wira Wamoko makwa Na uhege tomi Yago kenereroka Gai morantime Wira di magiro riokwea Gai moratimi Dati moreke Dati mera Wera Wamoko makwa Na uhege tomi Yago kenereroka Gai moratimi Wera di magiro riokwera Gai moratimi Dati moreke Sihana kaire mai Sitianeleka Katodo de mwana Waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Nĩna koya Ndathimio rĩngĩ ndathimĩra Ndathimĩra wĩra wa moko makwa Na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenerũka Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ ndathimĩra
moko makwa nawe gĩtũmi gĩa gũkenerũka makarĩndĩ tũne Ngai mũrathimi wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda Ngai mũrathimi ndathimo rĩngĩ Saka muge DJ-ina Elijah John nĩgwetagwo mũthikĩrĩria ũraigua atĩa 22989 thaa ici mũthikĩrĩria thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka 18 right twĩna 42 18 minutes harĩ ici 18 etwo tũgeithio nĩ Elijah John atwĩre kwao nĩkũ na thengiũ nĩ gũtũgenera you have made our Friday tũgĩkwĩrwo mwena nĩ mũhonokia we nawe wawe make sure ngoro citũ itinainama thank you kũhana atĩa good to see you thank you kwanyu nĩkũ itũ nĩ Mangu oh you're from Mangu handũ hetagwo ya Gatundu North ũmbunge witũ ti ũrĩa wĩtwo Kururia nĩ Kururia nĩ ũndũ wa Kururia mũrata wa Kamode kwanyu nĩ Mangu witũ nĩ Mangu Gatundu North handũ hetagwo atĩa itũra gacagi getagwo Kanyigi village yes kwao nau witũ nĩ Kanyigi gĩcigo nĩkĩo gĩcagi Mangu nĩ sub location ndoria kwa nyina wao Musa nĩguo mamwĩtaga nyina wa Musa kwanyu mũrĩ iremba inyuothe ithuothe so nĩ gũciarwo ũguo toguo mũndũ angĩruta iremba ciake nĩ mbeca nyingĩ ici Ciaragwo na kĩo gũciarwo ũguo akarende nawe gũciarwo ũguo mũndũ aciarwo nĩguo hagwo so karibu sana tũrĩ atĩrĩrĩ ũndũ wa mbere no ũbundithie mũndũ kũina angĩenda no okay tuine hamwe tuke practice nginya ũrĩa tukinye handũ aigue nĩ araina na wambere nĩ kwamba gwĩtĩkĩra voice yaku ndũgũke wĩine tani wĩine tawe kwĩtĩkĩra we ti gũkobia o mũndũ nĩguo Kamode Kamode gũkũ nĩyo wĩtuaga nĩ super nĩ ndoretwo igũrũ nyika star nĩ ndonire nĩ wahoirwo collab ona ndona akĩhoerwo collab kũrĩ we nĩ athikĩrĩria marauga nengere Kamode collab he sings very well no he does by the way that one is no doubt eka atĩrĩrĩ Elijah tondũ enda ũkũnengera ndagĩka ta ithano ũguo cia mũico tũkĩrĩkĩrĩria tũrĩa nĩkĩo tũharĩria Sunday ĩno twĩna mũcemanio wĩtagwo Zion Experience yes ĩyo nĩ ndu Zion Experience nĩ mũcemanio wa aini arĩa twĩkaga cover songs kana twĩka mashups nyĩmbo cia over 20 minutes nyĩmbo mũndũ takara Ngugi ũrĩinaga Naomi Wanjiru nyĩmbo icio cinagwo ciĩ covers ciĩ ndaihu tukana hamwe kana upcoming magoka hamwe ka event rĩu ministry yakwa ĩtagwo Zion Experience ngameta tugacoka tuga feature like this time round to feature Bishop Sabikei Sabikei yes wow na mũrata wa Kamode ĩtagwo Njũgũna Gĩceha Manyari yes mũrathiĩ kũ tũgathiĩ handũ hetagwo Mangu kĩharo gĩtagwo Mangu Technical kĩrĩa tene kĩretagwo St Francis Primary School yes nĩ kuma thaa cigana kuma thaa mũgwanja kwambata igũrũ anake matingĩrĩkia thinacara marekagia thaa ĩmwe yes so kwenda mũthikĩria kĩate athikĩrĩria magoka no naguo maigua twa enjoy imagine tũngĩgĩũka na aini acio angĩ othe Sabikei acokioke and again twĩna Easter so is an Easter edition tuguo mangĩũka rĩ nĩ tũkahota nginya kũhoya hamwe tũine na tũhoe hamwe so is an Easter edition mũthikĩrĩria oke mũgĩkwa wĩingĩ na moke na twaraba ondo nĩ tũkarĩa kĩgoco wega yes mũngatwarĩha kũingĩra nĩ free entry wow nĩ ũtungata wa mwathani free entry yes kuma thaa mũgwanja tũcemanie auga hetagwo Mangu Town Gatundu North yes Mangu iko harĩa wĩ Mangu High School na fraya kiro ya rami ndio kumirira town ĩtagwo Mangu ona Google Map inĩ ũngĩrora Mangu Town kana shopping center
kura ngina uga kiharo gitagwo St Francis Primary School kiria thaisikirĩtwo Mangu Technical. Muthikĩrĩria wetwo Sunday ndo kuma thaa mũgwanja na ndũrarĩhio ona tene tũkũnengera ndagĩka ithatũ ũcokeru tũcokerie mĩtambo tũrĩkie mwena witũ itiega hau and thank you so much inya nĩ gũtũtĩa wajeta mama akiangai tatũgeithĩria ihaha wendwa mami imagine kumate mami wa ciana nyingĩ. Thank you Elijah ndathĩka by the way ndinoyo ũndũ ũcio no ũhũthũ. Thank you son. Thank you. Asante. Tugeithie baba muriega muno muno ndiakĩrĩithia mũthikĩrĩria waima wĩtagwo njĩtagwo Kairũ nĩ niĩ thakagĩra njamba ĩrĩa keyboard etagwo Elijah keyboard. Yes. Na nĩ mwanake mwega mũno no ti mwega anangia kidogo nĩangia mũno na gũthakĩra no tikanda njũĩ nĩtwakena mũno. Thank you nĩ gũtũhe show mũthenya wa ũmũthĩ. Very much grateful. Thank you. Mũtigĩkorwo na Easter njega. Geithia andũ erĩ. Reke ngeithanie reke ngeithia andũ othe a Mang'u mambĩtio nĩ mũtumia wakwa. Nĩ mũtumia aya no ahikanirie nĩ mũtumia etagwo Nyambura akĩgeithĩke kĩcoke ngĩgeithia aciari akwa me mwena ũcio wa Mang'u ngĩmera makĩgeithĩke mũno na makĩgĩe na Easter njega. Thank you. Asante. Mũndũ wa gita nawe mani ũramĩkunyekarĩra wĩtagwo atĩa? Mwĩrore nĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM. Marĩtwa nĩ Peter Solo. Wathiĩ social media Facebook, YouTube, kũndũ guothe nĩ Peter Solo. Ona wewe wa Mang'u? Aca, niĩ ndĩ wa Ruiru. Geithia andũ erĩ. Nĩ ngũgeithia my mom etagwo Teresia Waithera na my dad etagwo Ruka Maina me harĩa ũguo Kinari. Na ngeithie mũndũ gwĩtwo Guka wa Kinanda, my brother. Na nĩ tũrĩ School of Music haha ũguo Ruiru bypass na studio live recording. Nĩ twakena gũkorwo tũrĩ gũkũ. Mũndũ angĩmwenda mũndũ angĩenda gũtuona no heane namba. Heana namba. Ni 0742 111 363. Very good. Asante. Nawe backup ndagĩka ĩmwe na ihenya. Mũrĩ andũ ega mũno. Niĩ njĩtagwo Ken kana Ken Gray. Niĩ ndĩ mũhũri wa mbica. Wow. Tukoragwo kũrĩa Thika. Building ĩtagwo Itaithia House. Itaithia House. Yes, tũhũraga mbica. We do anything production, visuals, we do that. Geithia andũ erĩ. Hey, nĩ ũdiĩka mekwĩrwo Ngĩjumra ti ũguo. My mom erwo ndĩ Inooro. Nĩndamũgeithia mũno Martha Wangari na kupenda sana mam. Njoke ngeithie mũtumia onakorwo na gĩcũhĩ Dori Gatonye na my son Roy Carson. I love you people. Thank you. Tihana nyawe na son. Nĩ Ngai mwega. Thank you. Tũmĩaka nĩ tũthiaga no gĩthithi gĩgagĩtĩkĩra. Elijah ndenda gũcoka kũrĩ we na nĩ njũĩ nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ tondũ kwĩna andũ mena makanitha mangĩenda rĩngĩ worship experience nawe mũndũ na igongona ena ũthoni ena ũhiki maũndũ maingĩ mũno mũndũ angĩenda ũthiĩ ũga perform igongona ta rĩu na nĩ njũĩ you are available. Tũhe namba. Elijah John Artist. Kuria TikTok Elijah John, web platforms Elijah John. Na nĩ ndĩ namba ya thimũ 0790 920 743 0790 920 743 na njĩra kĩrĩkia Jesũ na mwende. Mũndũ nĩ maritũhaga kidogo na nĩkĩo mũtangathaga nĩguo aciathuthe kuu ngoro magĩe na hinya ũmakenia kidogo kiume na show ya kũmahunjĩria show ya kũmaumĩrĩria na kũmera bũrũri ikarĩte na ithuĩ tũmũndĩire ũndũ tũmwende. Asante. We love you too. 0790 920 743. Like emwe mũndũ ũcio wauga nĩ mũthuthe ku ngoro
rwimbo rumwe stanza imwe na chorus. Tuonane Mangu. Yes. Thank you. God bless you. Thank you. Hallelujah. Tuinaruna Kamode. Kamode no agethio ni Nixon. Guthia kurutire rwimbo. Ruthingo rwa Jerusalemu lero mamongete aine tukarika konyororio nĩ tho hemia gĩvanako ndine kĩaĩte nĩgetha tũthiĩ konyororio nĩ tho mwaka wa kũririkanwo nĩũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio iorwa-inĩ thayo na kũririkanwo nĩũkinyĩte ciana cia wĩtĩkio iorwa-inĩ thayo. Amen. Matiraigua gũthiĩ no mũthikĩrie twauga mwago ũyũ nĩ ũgakorwo kũndũ gwĩtagwo Mangu na twauga nĩ kĩharo-inĩ gĩa St. Francis Primary this Sunday kuma thaa mũgwanja kwa bata igũrũ na mũndũ wothe welcome na ndũkarĩhio ona 10 no gũkũngũĩra Easter. God bless you so much. Na nĩ appreciate mũno. Fidelis Wang'ang'a mũthikĩrĩria atigĩtie ndagĩka mũgwanja. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Etikia dini ya Gatoreki kwambĩka mĩcoro ya njĩra ya mũtharaba gũkũngũĩra mũthĩ ũyũ wa Juma Theru. Mũndũ ũmwe gũkuĩra mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Samson Corner mwena wa Kĩrĩnyaga. Na kamĩtĩ ya ABC kũrio ĩrũnge mathenya marĩa marĩ ho harĩ mũtaratara wa kwandĩkithia aikia a kura. Acio na mangĩ maingĩ ikĩhanda thaa mũgwanja. Fidelis Wang'ang'a nĩ aroka haha. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Unajua ukiwa na payslip yako tu unaweza pata mobile loan ya hadi shilingi 1500 na personal loan ya hadi 9 million shillings. Jipange na Coop usoti ishu zako za chapaa. Tembelea tawi la Coop Bank leo. Cooperative Bank, we are you. Shughuli za Easter ndio hizi zimeanza na gari langu la Hilux limeanza shida tupu. Safari ya ushago itakuwaje? Shughuli za Easter zisikatike mtu wangu. Sifau Mobility Kenya inakuletea Hilux Easter Service Basket kuanzia shilingi 5,000 pekee. Pata genuine oil filter, drain core kuosha na lita 7 za oil safi ya 15W40. Nasikia hii, tunafanya mechanical check bure kwa Hilux zote na pia 20% off kwa labor. Iwe ulinunua hapa au ni import, leta shujaa akaguliwe na wataalamu wetu. Wai Hilux Easter Service Basket kwenye branches zetu za Sifau Mobility Kenya mzima, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret, Nyeri, Nanyuki au Lodwar, au piga 0719029000. Ofa inaisha tarehe 11 mwezi Aprili. Toyota Hilux, shujaa wa kazi. Mathaa uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithia uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi. Tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Ceceni hakuhĩ na nice. SMS nyingĩ mũno mũthikĩrĩria tũtingĩhota gũthoma ciothe, no we waikara kĩgoco-inĩ wandĩka SMS, we silent listener, we wĩ thabarĩ-inĩ gũthiĩ handũ na uma thĩinĩ wa Inoro kana wĩ mũciĩ ũhurũkĩte tondũ nĩ thigũkũ ya Easter. Asante sana. Na inyuĩ mwĩha mwĩgũkũ mume mũkĩoya mũndũ cabaci ĩmwe harĩa ũguo tũtikũhota kũmũrugĩra stew, nĩ tũkamũrugĩra thigũkũ njega mande. Oke makĩoya cabaci na mũturio aingĩ tondũ nĩ
ndirathire kuingira ringira wira koguo I don't have to eat. Niĩ ndĩ mũhũnu. Hinya mweru. Ciaku cia hinya mweru. Ciakanĩrwo haha metha-inĩ ĩno. Ciaku rĩ nĩ arurumire. Ciaku ndĩhoraga. Ciaku ndĩhoraga nĩ arurumire. Ngeithi cia Good Friday igithanagio atĩa? Ũkĩra mũndũ atĩa? Ngeithi cia Good Friday. Ĩno nĩ Jumaa njega. Geithĩka na Jumaa njega. Oh, very good. Geithĩka na Jumaa njega. Ndageithĩka na ndirĩ na ũru. Na ndakena nĩ gũkuona. Karibu sana. Ithuĩ nĩtwagoca. Nĩguo. Rĩu mwaro nĩ waku. Na mũkũrinũ na andũ aingĩ maihũrĩte gũkũ studio. Ona amwe ndaigua nginya na gĩthimi atĩ anga matihana ta mena sana. Rĩu ũtĩagĩra andũ maũthĩ ndũkanaire karagita hunyo. Wega ndaigua ndĩna haha atĩ ndũhana gũkorwo na cari atĩ kũigĩrĩrwo. No rĩu ndaikĩra haha rĩ maũthĩ nĩ maroiga makauga mũndũ nĩ ithe wa mũndũ nĩ ithe wa mũriũ maũndũ make onawe rĩ onawe kĩhana kũigĩrĩrwo. No ndikwenda kuga nĩ Good Friday ndikwendaga kuga no nĩ wega ica good reminder nĩ Good Friday mũthikĩrĩria makĩrekagĩra ũtanagĩa nduma na ndũhana gũkorwo na mũgagaca atĩ mũragire rĩtwa rĩa mwana wakwa mwana wakwa mũreta mũgagaca oigire atĩa tĩ mũgagaca nĩ ũrahika oigire atĩa tĩ mũgagaca nĩ ũrahika ngĩmwĩra nĩ wake itũ matirarĩa so Madam Wagagash, have a happy Easter. Thank you.